Ni kilomita 160 kuma muciĩ munene wa Nairobi karibu muciĩ munene wa Nakuru kiria nĩ gĩtumĩro kĩa ũgendi na riko rĩnene rĩa mathako matiganĩte. Metha ya mathako rekio mũthĩ tũmũrĩke kirabu kĩa Nakuru Amateur Boxing Club kiria kĩrĩ barabara-inĩ ya Kenyatta na kiria kĩambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 50s na mĩhang'o ya mazoezi gũkũ nĩ nyitĩte thing'a. Kihumo gĩa kirabu gĩkĩ nĩ kuma bũrũri wa Ireland na athũngũ na nĩkĩo kirabu kĩrĩa kĩrĩ na ringi ya ihinda iraya gĩtarũ kĩa Afrika na Afrika guothe na nĩkĩo kihumo kĩa muthako wa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na mbica iria cirĩ gũkũ, athaki ta Philip Waruige, Sami Bogwa, Gabriel Kenyua, John Mwangi, Sam Kipkemoi na Johnny Deru nĩ amwe a njorua ngũthi arĩa marĩ igweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ magĩkunũka kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Kĩrabu gĩkĩ kĩna history ndaihu mũno ya boxing tondũ boxing thĩinĩ wa Kenya itaciambĩrĩirie thĩinĩ wa Nakuru. Na boxing kũringana na history ciambĩrĩirie kĩndũ 1956 gũkũ thĩinĩ wa Nakuru. Cikiambĩrĩria kũrĩa kĩanda kũrĩa gwĩtagwo Ministry of Works. Shoka ikiuma hau igĩũka haha Bode. Cioma Bode igĩgĩthiĩ Afraha Stadium. Kuma Afraha Stadium nĩ ciacokire igĩthiĩ kũrĩa showground. Kĩrabu gĩkĩ nĩ non-profit making, koguo hatirĩ handũ atĩ gĩthondekaga mbeca. Makĩria nĩ gũteithia anake. Anake othe arĩa moka thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ nĩ anake arĩa maumĩte na gũkũ kĩanda mĩta-inĩ na makahota gũka gũkũ, gũtirĩ kĩndũ marĩhagio. Kuringana na Muthe ũrĩa nĩ kocha kĩrabu-inĩ gĩkĩ anjĩrĩirie ngundi mĩaka-inĩ ya 70s na kũrĩa atuĩkire ngũthimo ya muthako ũyũ mwaka-inĩ wa 1978 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩbũrũri na muthako wa boxing gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo muthako wa kerĩ kũrehera bũrũri ihiga rĩa thahabu. Tonyire kĩrabu gĩkĩ mwaka wa 1977 ngĩambĩrĩria kwĩbundithia boxing na ngĩbundithia ndathakire by Kũgĩthi 1978 gĩtuĩka ndĩ national champion wa intermediate. Tũro 1979 ningĩ ndathakire na mũthũngũ ũrĩa warĩ champion wa England mĩaka 7 no akaũkũ ngĩmũcinda. Koguo ũkĩhotithia gũtonyio mapi-inĩ ya thĩ. Gĩtuĩka ranked number 6 in the world in flyweight category. Kuona mbeũ njĩthĩ nyingĩ iria cikoragwo gũkũ citirĩ mawĩra, kocha na arũgamĩrĩria kĩrabu gĩkĩ kaingĩ nĩ makoragwo na ihinda iritũ kũmathaitĩra kuona rĩmwe moraga irathi gũthiĩ gũthũkũma mbere ya gũka gũthaka. Andũ aya ona thutha wa maũndũ macio mothe matirĩ na wĩra. Koguo akora mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra rĩu agagĩcoka agĩtigana na mũthako tondũ nĩ aragethera ciana tondũ marĩ na family. Koguo nĩtũkũria county government onayo andũ ta acio arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri na maumĩte Nakuru na matirĩ na wĩra, county government ĩgerie gũka ĩmandĩke wĩra. Nũrũ challenges cia tũkoragwo nacio mũno rĩ nĩ atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ members. So kaingĩ rĩu antũngĩ hagĩkorwo nĩ mathako megũthakwo nja ya Nakuru rĩ rĩmwe tũkaga mbeca cia gũthiĩ despite gũkorwo na boxers ega tũkaga gũthiĩ. Gũthiĩ no rĩu na boxers morali yo ĩgacoka thĩ. Gũkĩrĩ ũguo tiri mwe kĩrabu gĩkĩ kĩanarĩkia kĩrĩ ngathĩ ya igũrũ muthako-inĩ ũyũ wa boxing no thirikari ya bũrũri ndĩrĩ ya meciria maita maingĩ makĩaga kũnyita itemi muthako-inĩ ũyũ kũrĩa Rũraya nĩ ũndũ wa kwaga mbeca makĩhoya thirikari cia county kũingĩrĩra. Koguo no tũrie county governments ciĩyumĩrie o to gũkũ to county government ya Nakuru ona iria ingĩ ciĩyumĩrie nĩguo ikũria anake tondũ rĩrĩa anake marakũrio thĩ na mathako maya nĩ makũhota gũkorwo magĩka atĩa matagũthiĩ maũndũ-inĩ maingĩ ma ndawa na ũlevi na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ tũkũria andũ a wendi mwega moke mateithĩrĩrie anake aya tondũ tũtirĩ na equipments, tũkũnidi gloves, tũranidi uniform, tondũ tũtirĩ na uniform. Koguo nĩ tũkũria ona mbunge aitũ onao merutĩre moke matũteithĩrĩrie. Njorua ya boxing mũtigaire Mohamed Ali mũthenya ũmwe akiuga kĩrĩa ũreciria no ũtuĩke nĩkĩo tuĩkaga. Njamba na arũgamĩrĩria kĩrabu gĩkĩ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũthaitĩra ũndũire ũyũ iroto cia boxing citikanahuke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.